Thutha wa mutangathi wa Kameme FM Njuguna wa Giceha kwanirira Nyawira arehwo. Muingi uria ugwikinyitie tauni-ini ya Karatina na family ya Nyawira marika kurira kiriro. No ti kiriro gia kiha, indi ni gia gikeno. Nyawira ahimbiria cuwe uria makoretwo moranitwo kwa ihinda ria miaka 21. Family ya Nyawira ikoretwo na kigiriko kinene ihinda-ini ria miaka 21 magicurania kuria mwana wao hamwe na mwari Mathira. Esher Nyawira ndangihithire gikeno giake thutha wa kumenya ni ari na family iri kuretwo ikimwetha mari na nyina na umuthi ekora moko-ini mao. Ningicokia ngatho ni tondu wa Martin ni kugia na ngoro ya wendi wa kunjaria ni undu ita expect giona ni mundu itari da expect thiini wa muturire wakwa ati no ngoro na my real brother ngaigua ngoro yakwa ina thayo na igenu ona hamwe na boni ngai wa moyo atuike wa kumarathima. Ona kuri uguo muturire wa Nyawira ndukoretwo uri muhuthu kuona ithe ni ahurukire na thutha ucio nyina akimutiganiria atari na andu mangimurumbuia thutha wa kuingatwo kuria nyina ahikite. Muturire wakwa ngoretwo ngikara na baba na kumaria baba ahurukire ni ngoretwo ngithinika muno. Ni struggle igi muno ni da struggle igi ginya gwa guikara ndaikaraga kwa mundu ngindeithia. Miri Waithira wa Ihiga uria ni cuwe wa Nyawira ayuirwo ni maithori maingi ndangihithire gikeno giake kiria gigutukanite na maithori agitariria uria mwari orire na mwana wake undu uria utumite aikare muturire wiyuirwo ni kigiriko kinene. Na nginyagia muthi ndamona na agithie na mwana uyu gwitwo Nyawira makiumagara itari kuo gicoka guka gikora matiri na riu ni ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa kuona Nyawira ngagia na kirigiriro ona ni aguka. Martin Mureithi uria ni muru wa nyina na Nyawira agatariria uria manyitithanirio na mwari wa nyina kuhitukira tafarira ya njanjo ya muturire irerehagwo ni mumemerekia Njuguna wa Giceha kana Manyari mari na macini ngari kuhitukira ceceni ya Kameme FM. Mami itu orire 1998 na hindi athire mena my sister. My sister was about 1.5 years old hindi iyo na kuma hindi iyo rutire twamwona na rutire twaigua kuma kuri we ringi. No ihinda ni riakinyire hihi my grandmother uria underete na my aunts na my uncle ni mageririe njira ciao cia kumucaria na makihana ota makinya mwisho na makiuga we makwamba gukinyia hau uguo. No nie nduire njira ya Ngai muthenya umwe akahe hinya nyumagare faranga cerie mamu itu na my sis na mwana witu kuria hihi agikorwo athire. Mwena-ini wake Njuguna wa Giceha ni acoketie ngatho ni undu wa family ino kuona mwana wao noho akoria nyina wa ciana ici kwiyumiria ni gugukinyaniria kiroto gia family ino. Mutumia ucio wetagwo Nyaguthie no tumwire andi Nyaguthie no tukwire hari uri ciana ici ciena gikeno kinene muno ni gucemania na mwana wao no cikene muno koro no cionane na mami wao. Koguo hari uri we Nyaguthie tafadhali ona no wirehe kwa Kameme tukunyitithania na ciana ici. Na gutiriha gikeno giki family no yenyura na mugate ari kionereria gia kiambiriria kieru na ngwataniro yao. Ni keki tutoima no githe keki tongano kahakiri undu ungi handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna.